Acithomaga. Haha muka wa Kindiki. Enda ukaimbie. Enda nginya na ngĩkĩra post ũguo. Enda ukaimbie Karen. Ĩĩ. Thiĩ ũkainĩre Kindiki. Ĩĩ. Thiĩ ũgeke atĩa. No rĩu wega wa andũ arĩa makomentaga kũu rĩ, ũngĩ arakwandĩkĩra tũtigũka na Eldoret na ndaciĩ Gĩkũyũ. Rĩu ũkona atĩrĩ ah. Kaũndũ kau no nĩ gakũhutirie kaũndũ kau. Eh? Nĩ kahutirie no Tondũ ũndũ ũmwe tondũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩ tondũ niĩ ndanarumwo nĩ kaũndũ kau ti kega ũguo ko. Ko ti kega. Ti ũndũ ũngĩkenerera. Ĩĩ ti ũndũ ũngĩkenerera. No rĩu ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa ngoro hũthũ rĩ, nĩ ũkũhurũka. He mũndũ wakũrumire kĩrumi onawe ũgĩtheka ũkĩona ũyũ nĩ agũthekia. Wĩra mũndũ ũgĩkũruma ũrore kĩrumi gĩkĩ nĩ kĩritũ ũgĩtheka. Ndaikarire ũguo ndapostĩte mbica twĩna Samido twĩ kũu gwa Kindiki. Ndapostire atoka hapa na hizo mapolisi zako za takataka. Ndaikarire ndathoma rĩu andũ marigagwo nĩkĩ kĩragũthekia. Polisi nĩ Samido. Rĩu Samido ati toka hapa na mapolisi zako za takataka ndio ndathiĩte ndathiĩte rĩu kuga one time. Toka. Ndakugeithia murori wakwa wacoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thĩ na mbũkorwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Tũrĩkĩrĩrie mweri na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Golden Palm. Ngwĩraga Golden Palm nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ yaku na arata aku, ũrehe famĩlĩ yaku, ũrehe ciana ciaku, ũrehe magongona maku ngũrani ngũrani. Woka gũkũ Golden Palm, maũndũ maku mothe nĩ marĩkĩtie gũtuĩka sorted na nĩ kũndũ gũthaka na nĩ kũndũ kwega mũno. Ũka ũcere mũthenya ũmwe nĩgetha wone maũndũ marĩa tũkwĩraga megiĩ Golden Palm. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩ family, the only family with positive vibes. Tũthikagĩrĩria andũ othe na tũkamahe mweke wa kwĩyaria. Mũndũ akeana rũgano rwake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire, na mũrigane slogan itũ nĩ gũikara we are going to remain genuine, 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 nĩgetha mawĩra marĩa mothe tũrutaga marehere mwathani rũgoco rũnene mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Terrain Africa. Hello darlings, njĩtagwo Helen Kibali na mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩhoka atĩ Ngai nĩakũmenyereire na ngĩhoka atĩ we wĩ mwega wĩ kũrĩa ũrĩ ũgĩtwĩrorera wĩ bũrũri-inĩ ona kana nja wa itoka cia bũrũri. Ndĩ gũkũ kũmũmenyithia ũhoro mwega wĩgiĩ Terrain Africa Properties Limited, na aya nĩ endia a mĩgũnda na nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki mũnene. Na Terrain Africa Properties Limited mena kĩndũ mareta Terrain Africa Caravan. Na caravan ĩno nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩ book site visit nĩ maragũthiũrũrũkia kũndũ guothe mena projects thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Say for instance, nĩ wa book site visit mũthenya wa Monday, magagũtwara project-inĩ ciao ciothe, angĩkorwo nĩ Joska, angĩkorwo nĩ Kamulu, angĩkorwo nĩ Matu, Barista, Miami, project iria ciothe menacio, nĩgetha we wone project ĩyo no ũtue matua marũmu kũrĩa ũngĩenda kũigithia nao. Site visit ici ithiagwo o mũthenya o mũthenya kuma Monday nginya Sunday, mũthenya ũrĩa wĩ available nĩguo ũra book site visit, nao magagũthiũrũrũkia project-inĩ ciao ciothe. Nĩyo nĩyo mareta Terrain Africa Caravan. Ũndũ ũngĩ wa mwanya ndĩronire Terrain Africa menaguo nĩ atĩ gũkorwo we wathiĩ wathiũrũrũkio project-inĩ icio ciothe through the Terrain Africa Caravan, nĩ maraheana bonus not only for the new project ĩrĩa ĩho kana ĩrĩa ĩroka, but ona project-inĩ iria ingĩ ciothe makoretwo nacio nĩ marakũhe bonus, na bonus ĩno nĩ ya 10%. Kwoguo for instance, angĩkorwo ũkwenda Miami Court na Miami ĩrathiĩ na 350,000, makũhe bonus ya 10%, ũgakorwo we wa book mũgũnda ũcio na mbia iria ũkũ book nacio, say for instance 100,000, magagwĩkĩrĩra bonus yaku ya 10,000, meaning that waikia 100 account yaku ĩrathoma 110, waikia 200 ĩgathoma 220. Ĩyo nĩyo bonus ĩrĩa marakũhe. Apart from gũkũhe bonus icio, angĩkorwo we wĩna thirĩ wĩnaguo wa project iria twĩnacio kana ikoretwo ho na no wende gũgĩkorwo ũkĩheo 10% bonus, nĩ ũkũheo that 10%, not the bonus now but a discount of 10% harĩ thirĩ ũrĩa wĩnaguo. Angĩkorwo ũrarĩhĩte kĩwanja kĩa 300,000 ũkarĩha 200,000, on that 100,000 ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ũkũheo discount ya 10% wetĩkĩra kũrĩha. Ũngĩhota ũrĩhe within this period ya 15th June nginya mweri wa July nĩguo ũkũ enjoy bonus ĩno ona kana discount ĩno tũraheana. Bonus tuga atĩrĩrĩ nĩ in the existing projects ona kana project iria igũka, nayo discount nĩ harĩ thirĩ ũrĩa wĩnaguo. Koguo angĩkorwo wĩna thirĩ wĩnaguo ũtarĩkĩtie either on either of the projects, kindly consider atĩ warĩkia kũrĩha thirĩ ũyũ within this grace period ya tarĩki 15 June nginya mweri wa July ũgĩthirĩrĩkĩra, nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩheo discount on thirĩ ũcio wĩnaguo. Ngwĩhoka atĩ you'll take advantage ya ihinda rĩrĩ ĩrĩa tũraheana bonus na discounts harĩ projects iria twĩnacio, and also take advantage ya the Terrain Africa Caravan nĩgetha ũmenye projects citũ ciĩkũ na ũgĩtua matua ma kũ-invest nĩ ũramenya atĩrĩrĩ harĩ project ici this is the best, this is where I would want and this fits my budget. Njĩtagwo Helen Kibali, ngamwendithĩria ihinda rĩega. Na tũrĩ na andũ metagwo Phone Place Kenya. Phone Place marakwenda ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ wĩ hau na nĩ ũkwenda kũigua atĩ ihinda rĩaku nĩ ikinya rĩa gũkorwo ũgĩcenjia thimũ, wathiĩ gwa Phone Place maũndũ maku mothe matuĩkĩte sorted na ũgatigĩrĩrwo atĩ we maũndũ maku mothe nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega. We ũrenda kũ upgrade thimũ yaku, wathiĩ gwa Phone Place nĩ ũgũtuĩka maũndũ macio mothe nĩ megũtuĩka sorted. Waima hau wekora hau nĩ ũkwenda kũgũra tablet cia ciana, indo ciothe cia gaming, indo ciothe cia content creation, wathiĩ gwa Phone Place maũndũ maku mothe nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega na madistributaga thimũ kũndũ guothe bũrũri ũyũ nyagarũrũkĩte na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Mahũre thimũ nĩgetha magũikie mbere makorwo harĩa Nairobi harĩa ĩtagwo Bazaar House first floor, hau wathiĩ ho nĩ ũgũkorwo Phone Place nĩ ũgũkorwo ũkĩmakora, na ningĩ waima hau ũguo no magũkorwo magĩkũrehera thimũ wĩ kũndũ kũrĩa guothe ũrĩ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Karibu sana. Mimi tũrakũrekondi ũkĩoha ũguo. Atakĩrĩ na thĩna. Haya, thank you. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ twĩna Wanja Asali. Ndĩra Kagoni ndĩraiguĩte rwĩmbo rwaku rwĩtagwo mũndũ gũthire no ta mũrogi. Ndĩramwĩra nĩ ngũgũtwara gwa Promito nĩgetha ũthiĩ ũkone. Nĩũĩ Jimmy Kagoni we? Jimmy mũndũ Jimmy no tamũĩ. Ĩĩ. Na ngĩkĩmuonaga gũkũ hĩndĩ ciothe ũgĩtinda ũkĩmũnyagia nenda-inĩ. Mũndũ ũnyagagia nenda-inĩ o thaa yothe. Ĩĩ. Ĩĩ ndĩmũĩ. Atha ici ũhana atĩa? Ndĩ mwega biũ. Maragwĩta Kindiki. Ngetwo Kindiki, marangetwo mwarĩ wa Kindiki, ngetwo mwendwa wa Kindiki, rĩu ndiremenya harĩa ndĩ. Ĩĩ. Maũndũ macio mothe nĩ moretwo. Ũgwĩka atĩa rĩu? Ũgwĩka atĩa na mabazi maku nĩ meragwo nĩo matũkontrolaga tondũ nĩ aitũ. Ũmũthĩ magakwenda rũciũ magakũrumia. Arĩa makwĩraga I love your song no makũrumagia. No manumagia. Ũrigagwo mendaga atĩa? Nginya mũndũ kĩoneki gĩake kĩahinga. Ũkarigwo kaĩ. Ũmũthĩ kũtano kana nyoko? Ĩĩ ũmũthĩ nyonire atĩrĩ kĩa kũmakome nĩ tũraire ndumo. Kĩhiko kĩrĩ oho. Kĩhiko kĩrĩ oho gĩtirĩ gĩathũka kĩu. Ĩĩ. We nĩ ũtũmakagia mũno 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 ndĩmũĩ mũtekuma na ikinya mũgĩtwarana wega biũ koguo nĩkĩo kĩratũma njũrie ũguo. Ĩhĩ ũmũthĩ nyonire atĩrĩ ndie kũmũgia kũmũkĩria tene. Ĩĩ. Na tondũ he handũ arĩthi gathaka ngĩrĩ. Ĩĩ. Agĩthiĩ shughuli ici. Ningĩ mũndũ nĩ akĩendaga kũhuhia. Ĩĩ no nĩguo. Ta rĩu ũmũthĩ no menya ndakena atĩa twĩ nawe. Rĩu twĩ ithuĩ erĩ gũkũ. Aya. Karibu sana tũgeithie. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MC YouTube na mwĩroreri wa Wanja Asali mũrĩega. Niĩ ndĩ gũkũ na nĩ njũkire. Ĩno ũratũmithirie nĩ ũndũ wa gũthiĩ State House. Ndaiguire hena mũndũ oiga atĩ Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũrekia no ndioete moko igũrũ. Atĩ akaiga nĩ ahonoka ndakĩenda maũndũ mau mothe. No no wega mũndũ aikaragwo ũrĩa ekwenda. Thaa ici ũhana atĩa kuma rĩgana itigana? Ta mĩa ndĩ mwega biũ nĩ menyereirwo nĩ Ngai ĩni na nĩkĩo ndĩ No hia. ũraruta wĩra. Wega. No ũraina. Ĩni. Ehe. Ngwaga kũina nĩkĩ? Ĩĩ. Na kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa ndaheirwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria hau ũguo rĩ tauga one term. Wanjĩra nĩ ũrandĩha. Mũndũ aigaga arĩhwo. Ehe ona ti ũguo. Eh. Rĩtwa one term rĩramaanisha kĩ? Ĩĩ. Ndũrĩ ũrarĩigua. Nĩ ndĩrĩiguĩte ĩ no nĩ mũndũ araigua nĩ kwenda gwake. No although ndĩiguire mafans atĩ mũini athiĩ handũ we nĩ ũratũngana na ini werwo ũkĩra tũtana uge one term. Nĩnjemanĩtie nao. Na no nginya ũgĩkenie andũ aku. Rĩu ndũngĩaga kũmakenia. No ningĩ ti atĩ nĩ mũno no nyingĩ kũringana na strategy ĩrĩa ũraria ũrainĩra mafans maku nayo. Ĩĩ. He ũndũ mũndũ aingĩra stage mũndũ uma akugĩrĩria gakira. Ĩĩ. He ũndũ ingagĩra ũguo. He ũndũ ũngĩingĩra mũndũ uma akugĩrĩria gakira. Tau niĩ ndahonoka nĩ ndaheirwo matukũ. Ĩ? Ndahonoka nĩ ndaheirwo matukũ. Ũkĩrwo atĩa? Atĩ ndiĩthiĩ ũhoro ũkĩ ũndũ ikara. Ndĩna mĩaka 15 kuma ndahonoka. Aya. Magwa no kĩrĩ o maingĩ. Na mariũka no no ndĩkĩrĩ oro kuo. Otherwise rĩ twambĩrĩrie story twambĩrĩrie story because nĩ ngoretwo gĩkĩona nenda-inĩ cia kĩrĩ gĩtũrere no weka maũndũ marĩa mangĩ mothe. No wagwĩtire gũthiĩ gwa Kindiki? Nĩ ini arata akwa. Makĩhũrĩra makĩnjĩra rũciũ rũcinĩ tene. Ũgakorwo ũkĩrĩte thinacara nĩ tũrathiĩ kũrĩ mũnene niĩ na ndiĩ mũnene nĩ mũnene ũrĩkũ. Rĩu nĩ hĩndĩ wambĩrĩria rĩu story nĩ hĩndĩ yambĩrĩria rĩu. Ĩni. Rĩu nĩ aini arata akwa makĩngũthĩra gathimũ rũciũ rĩ. Rũciũ tene wĩharĩrie. Rũciũ tene wĩharĩrie. He handũ tũraroka tũrathiĩ kwĩ mũnene. Na nĩ tondũ nĩngĩtũrĩte gũkũ. Mũnene nĩ werirwo nĩ mũnene ũrĩkũ? Nĩ nderirwo rĩu nderirwo baadaye rũcinĩ nĩguo nderirwo atĩ tũthiĩ. We waraire ũĩ nĩ mũrathiĩ kwa mũnene. Ĩĩ. Ona kwanza hĩndĩ ĩyo nĩguo ndoĩ nĩguo ndĩrathiĩ State House. Rĩu wera ndwĩciragia nĩ ũyũ mũnini. Rĩu niĩ ndoĩ kwanza thiĩte State House nĩ gũkena. Ĩni. Nyoko waku nĩ ekũhũrĩrwo thimũ onake? Ndahũrĩrwo ngĩrwo atĩ mũroka na mũke na nyoko. Tũgũkĩaga gũthiĩ nĩkĩ? Waregire gũtũhũrĩra thimũ nĩkĩ ithuĩ? Ndĩramũhũrĩra na niĩ nderwo ũke na ũke na nyoko nĩ gwĩtia kwĩra ũke na ng'ania rĩ ũgũcoka wĩtie ũcio ũngĩ nĩkĩ? Waregire gũtũ rĩu ndũngĩenda tũkinyĩre tũgucĩrie waya. Ũguo nĩ mwendaga gũthiĩ. Ndwetire nginya Wanjirũ? Wanjirũ ndingĩmwĩta. Tondũ wa mbere Wanjirũ rĩ nĩ egũthiĩ kũrĩa nĩwe ũngĩatũmire rĩu tũrumio nyingĩ makĩria nĩ kanua. Wanjirũ kanua kanene mũno rĩu kũu. Harore rĩu ingĩarumirio nĩyo nene ona kaba ũguo ndarumirio ndĩ wiki. No no we aregire gwĩtwo nĩkĩ ũgĩciria? Niĩ ndiũĩ kana nĩetĩtwo agĩcererwo tondũ niĩ ta rĩu niĩ ũrĩa wanjĩta niĩ ndiũĩ kana nĩetĩte Wanjirũ. Rĩu rĩ kwĩ metĩtwo matokire. Kwĩ makomire biũ magĩcererwo na kwĩ matetĩtwo mokire. Na kwĩ matetĩtwo mokire merĩtwo nĩ andũ nĩwona rĩu maũndũ maikaire ũguo. Rĩu mũthenya ũcio ũgĩkĩarahũka? Na we ndakwĩra nĩwona thinacara ndarĩ kũ? Ndarĩ kũu. Kaĩ mwarĩ mũthiĩ thaa cigana? Niĩ ndagĩũkĩrĩte 10. Kaĩ mwathiaga thaa cigana? Mũcemanio ũcio warĩ wa ũhanĩke thinacara cia rũcinĩ. Rũcinĩ? Yes, tondũ nĩwona nĩ arĩ na maũndũ kũndũ kũingĩ arathiĩ mũthenya ũcio. No nginya rĩu tũngĩokĩrire tene tũthiĩ tũmiti nake akorwo agĩcomoka kĩndũ by the kana thaa 2 akorwo agĩcomoka. Na niĩ ngũgeragia tuonane rũcinĩ ndarĩrĩire kũu. Ngĩgeragia gũgũtindĩka tuonane kĩroko tene ũkanjĩra aca wĩbange niĩ kũu niĩ ndironeka. He kũndũ nyingĩ ũtangĩũkĩra tene nyingĩ. Ndingĩũkĩra tene njũke tũtheke. Niĩ ndingĩũkĩra tene njũke tũtheke haha. Rĩu rĩ ũgĩkĩharĩria? Ĩni. Niĩ na ngĩgĩthiĩra na ndonire mũthenya ũcio wa behave warĩ na ka-dress kega nĩ gũtumithia watumithirie kana nĩ atĩa gwathiĩte? Karĩ ho ngwĩciria karĩ ready. Rĩu niĩ rĩu tiko ndakĩrutire ga gũthiĩ gĩthiĩ gwa Kindiki. Ngĩgĩka atĩa? Kau nĩ karĩa ũthiaga magongona serious? Gatenge, nĩ gatenge. Karĩ kaniu. Tondũ kau karĩ kega ndirĩ ndakuona nako. Karĩ kaniu gakuo. Na ndũthiaga nako ndaci. Arabu reke ngĩkwĩre. Niĩ ndambĩte ngapostire nako mbica ũguo rĩu itarĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ kũrĩa ndĩ. Ngaposti na ngero hey gakuo nĩ kega nĩ kega nona ndakwĩra after gũposti kũrĩa nyũmba. Ambohorere tũtwambe tũthiĩ atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ wakinyire kũrĩa thaa cigana? Thinacara ndarĩ kuo. Warĩ kuo? Ĩ wega. Wĩ mũtheru na ũkanyua cai wanyuire kũ? Kũu thĩinĩ kũu Karen. Gũkoragwo ndindi ndathiĩ nĩ kũ? Gũkoragwo wĩ kũ? Kwega ĩ. Haya harĩa ngĩtiri nĩ mũkũrio ibandĩ nakĩ? Ĩĩ twaingĩrio ibandĩ na no tuhe karũgano kau gothe ga smooth wega. Some of us we have never experienced that. Okay, gwathire atĩrĩrĩ, nĩ ndahũrirwo thimũ nderwo rũciũ mũkĩre ũroke mũroke, nĩ ndandĩkithia ndĩna marĩtwa manyu kũ tũrathiĩ Karen. Rĩu Karen rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndiũĩ kana ndathiĩ gwĩ Kindiki kana ndathiĩ kũ. Rĩu nona ndwamenya State House ũguo thinacara ithuothe twabatiĩ gũkorwo gate-inĩ. Akano tutimenyaga tondũ rĩ ku arĩ ona ũyũ ũngĩ. Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngĩũkĩra tene tũgĩthiĩ Karen. Twathiĩ thinacara ndarĩ Karen. In fact ndacommunicataga na mũini tondũ rĩu twacokire gũikio ngurubu rĩu ũtukũ ũcio ya andũ arĩa marathiĩ. Rĩu nĩ ndaikaraga ngoria mũndũ nyonire ngurubu ngamũria atĩrĩ we wĩha, akanja ndĩ handũ hana ngĩmanjetera hau tũthianie tondũ rĩu nĩ ũragĩtigĩra gũthiĩ wĩ wiki. Tũgĩkinya twakinyanĩire rĩu ithuothe hau ũguo he andũ twetanĩrĩire na tũgĩcemania hau. Ngari cianyu nĩ igwĩtĩkĩrio cingĩre kũu? Ciothe cia gwĩtĩkĩrio gwĩtĩkĩrio nĩkĩ? Harĩa mbere nĩ mũkũrio ibandĩ harĩa thigari kũu na tũingĩre ithuothe. Na ona marĩ na marĩtwa ma andũ arĩa mekũingĩra. We waiga rĩtwa. Ndiũ ndĩrakiuga rĩtwa na nĩ arauga aroka agakũria we wĩ wĩ haha. Agakũria ũreta ũ ũkaingĩra. Ũkaingĩra. Ĩĩ. Na tũkĩingĩra. Nĩ kũndũ gũthaka? Ĩĩ mũno, nĩ kwega ti kũũru. Gũkinya kũu rĩ tũtiagĩthiĩ no nĩ tũgĩ ngurubu-inĩ nĩ tũgĩcokire kũ update tũrathiĩ kũna na twathimwo kũ behave ũũ tondũ nginya mũrarora behaviors. Tũgĩthiĩ kũ behave ũrĩa tũtindaga gũkũ nawe Keno. Tũgĩtheka. Mwero kũu wathimwo behave ndũkarie. Nĩ ta mĩkana ĩrĩkũ mwahetwo? Tũtiahetwo atĩ mĩkana ĩyo. No nĩ maũndũ mwerĩtwo mũ behave atĩa? No kũ tondũ mũrathiĩ Karen mũthiĩ mũrĩ andũ mwĩ smart na kĩ kĩ ũguo. No rĩu tũtigũkũ tũtigũkĩ behave ũrĩa tũbehaveaga na gũkũ ndaci-inĩ na kĩ. Tondũ twathiĩ kũndũ kwĩna maũndũ makuo maũndũ ĩtagwo decorum. Ĩĩ. Ithuĩ tũgĩgĩthiĩ tũgĩkĩrĩa ka breakfast wega. Twathire by the way tũgĩkora kwĩna tũrugĩirwo breakfast njega mũno. Breakfast ĩno nĩ ndũĩ na ndũĩ. Nĩ wagĩkinyĩra nginya irio. He ũhoro ngĩrĩ haha wagĩũka. No indo ici cia kawaida. Ta kĩ we warire kĩ? Nĩkĩo kinyĩrĩire. He ũhoro nĩgetha ũnjĩre atĩrĩ. Ta ithuĩ breakfast tũĩ nĩ kũrĩa ndũma na mbofurũ hake nĩkĩ? Aya ndũma icio ciarĩ ho, mbofurũ hake, matumbĩ, sausage, yani kila kitu. Harĩ na gacere ga kagũkũ? Harĩ na tuo tuothe tũmatunda tũtwĩ rĩu we nĩ kũrĩa ũkwenda iria cai hivyo tu. We na ndũnyuaga cai ũkũnyua kĩ? Niĩ ndinyuaga cai ndanyuire tũmaĩ tũhiũ. Kũu nĩ ndageririe kũũmĩrĩria mũno. No ũkĩrĩa tũmatumbĩ twaku hau ũguo. Ona matumbĩ ndirĩaga rĩu niĩ ndarĩire tũmatunda na ndũ ndirĩaga matumbĩ. Kĩrĩa no gũcagũra kĩrĩa ũgũkĩenda. Ũgĩgĩcagũra. Nĩ mũkũrĩ harĩa mũgũthiĩ gũikara? Ĩĩ, mũndũ ndakĩoyaga kĩndũ nĩ self service ũgecabu ũgaikara thĩ. Ũratũtarĩria wega nginya ũgatũma nginya tuone ta twĩ kuo. Mũgĩthiĩ mũgĩikara thĩ. Harĩa mũgĩikara thĩ rĩ nĩ twambire kũrĩanga story tondũ nĩ aikarire agĩgoka ta ndagĩka ta around 40 minutes. Inyuĩ mũkĩrĩanga ũguo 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 no mũraranĩrĩra nĩ mũratheka kũu? Ĩĩ nĩ wega. Ningĩ ti atĩ tũrĩ ti ti njera tũrĩ nyingĩ. Rĩu rĩ agĩcoka rĩu agĩũka. We wamuonire agĩcomoka? Ĩĩ nĩ akĩingĩra. Mũkũrũgama? Wega. Kĩrĩ mũnene. Ĩĩ. Harĩa mwanyuagĩra cai nĩho mwaranĩirie nake? Ĩĩ o hau. No ho igĩirwo gĩtĩ gĩake. Thani nĩ cieherio? Ciragĩũka ikeherio mwarĩkia. Okay. Kwĩna andũ aingĩ a wĩra. Kwĩna andũ aingĩ a wĩra. Some of us kĩrĩa kĩratũma ngũrio wanja maũndũ maya rĩ, ithuĩ maũndũ maya tũiguaga the stories. Na mwagĩcoka mwaimba kĩmwanya na kũrĩa mwanegeria. Ti kũimba twaimba nĩ atĩrĩrĩ tũhe ũhoro. Angĩkorwo nduonete ũguo nawe wĩriragĩria gũthiĩ. Niĩ ndirĩ ndathiĩ, niĩ ndirĩ ndathiĩ, niĩ nĩke ngũhe ũhoro wa ma ndirĩ ndathiĩ. Nĩ ũratũma njigue experience ya kũndũ kũu ũrĩa kũhana. Tiga nĩ harĩa we ũtarahota kũmĩkĩra cumbĩ ngwĩciria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũgereire rĩ. Jesu. Rĩu rĩ agĩgĩũka. Oka rĩ kwĩna MC. Ya, kwarĩ na MC tũkĩnji introduce ũkauga o mũndũ. Yes. We ũkuga wĩtagwo atĩa? No kũina karwĩmbo na gacoka marani getwo njĩtagwo Wanja Asali. Njĩtagwo Wanja Asali. Niĩ nĩ ngũine mũndũ gũthũire no ta mũrogi. Thank you. Nĩ rĩu wainire rũu? Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Andũ magĩikara thĩ. Andũ magĩikara thĩ rĩu tũkĩanjia store tandia na kĩrĩa gĩagĩtũtwarĩte kũu arĩa makĩrĩ na ndeto cia kwarĩria ũhoro witũ wa music copyright na andũ na ũrĩa tũgũteithĩka rĩ magĩũkĩra makĩaria. Specific tondũ Kenyans tũtiũĩ ithuĩ no irumi twambirie kũmũrumũrũria na kĩ na kĩ rĩ na nĩ wagĩa na opportunity maybe ya gũtarĩria rĩ specific nĩkĩ kĩamũtwarĩte kũu? Twathiĩte tũtwarĩtwo nĩ maũndũ maitũ ma wĩini na copyright na mbia iria tũrĩhagwo rĩ tũhote percentage ĩrĩa tũrĩhagwo yongererwo. Yeah. Na at least aini amwe aitũ rĩ maingĩre kũu kĩrĩa-inĩ icio handũ tondũ andũ aingĩ makoragwo kũu thĩinĩ ti aini nĩgetha at least mũgĩe na representative na representative tũngĩhota gũkinyĩra arĩa me hakuhĩ tondũ aingĩ makoragwo kũu thĩinĩ rĩ ti aini. Wanja nĩ niĩ ndĩ mũini. Ũinaga kĩ? Nĩ ndainĩte rwĩmbo rũinagwo 2020 that's 2020 rũinĩte atĩrĩ no korwo ndĩacũra niĩ ndigũkua. Let me show you. Bring my phone. Rehe nguonie. You are going to be surprised here. Nyone. Ke nguonie haha ũguo. Hustler by Ngugi Karanja. Ĩno. Haha ini rĩa kuoete rĩa gwĩtaga ndadi. We ta wĩrorere rwĩmbo rũu. Haha ini rĩa gwĩtaga. Igue kĩbungo kĩmwe ndũkĩigue my voice. Honey among rocks. Hi cousin. Warĩ na nguo njerũ. Summer one time. Rĩu rĩ mũtiĩtaga ini a kwĩyũkĩrĩria nĩkĩ? Rĩu rĩ nĩ mwasuggestĩte andũ arĩa mũkwenda maingĩre thĩinĩ wa board music board ĩyo mwarĩ nao ka nĩ gũthurwo mũngĩathurwo hĩndĩ ĩyo? Matigũgĩthurwo. Matigũgĩthurwo rĩu gũkũ after rĩu maũndũ mau mahinga mau mabatiĩ kũhinga rĩ rĩu gũcagũrwo tũgũgĩtwo rĩu andũ macagũrwo nũ. For the sake ya mũndũ ũratwĩrorera rĩ na rĩmwe nĩ onaga wĩini wanyu nĩ challenges ta irĩkũ mũtũnganaga nacio hihi mũngĩendire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩ address? Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ music copyright na mbeca iria mũrĩhagwo na nĩ wega ũmere thikũ ici mũtiendagia CD na mũtiendagia kĩndũ nĩ YouTube andũ merorere icio nĩcio challenge iria mũtũnganaga nacio. Na mbia iria iragũkinyĩra ci mbia nini tondũ rĩu kwĩna kĩrĩa nyingĩ mũno andũ ũrathiĩ mbia cithiaga citinĩkĩtio kwĩna cartels aingĩ mũno ũyũ mbia irathiĩ itinĩtio kũringana na we wĩna gĩkĩro kĩrĩkũ mbia igoka itinĩtio rĩu gĩgũkinyĩra rĩ cirakinya ci tũbia tũnini. We wanakinyĩrwo nĩ mbeca nĩ cia music copyright cianagũkinyĩra? Niĩ ndanakinya cia Skiza na YouTube na ti mbia atĩ ingiuga atĩ cingĩndeithia mũno. Nĩ tũbeca tũnini. Nĩ tũbeca tũnini. Ngiri ta 500. Nĩ ingĩaria ũhoro wa ngiri 500 niĩ ndirĩ ndona mbia icio ciothe. Okay, no ndũkĩrĩ wa kagana gaku. No ndingĩkĩaga rĩu. Ndũgakĩhũthie wĩini. Ningĩ ndigũkĩhũthia wĩini. No ndikĩrĩ ndakĩaga kagana gakwa. Rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũiguire Kindiki nĩ tũtingĩmũrekia bara rĩ ĩyo yarĩ ũhoro wĩgiĩ music copyright. What happened tondũ warĩ ho? Rĩu ũcio ti mũndũ gũkiuga atĩrĩrĩ ona rĩu nĩũĩ mũndũ na choice yake. Ta rĩu angĩrũgama hau aine rwĩmbo rĩ nĩ ngũmũgiria nĩkĩ na nĩ rwĩmbo rwake ainĩte. Na we nĩ ndũma ũrarĩa. Ndũngĩmũgiria. Tũgĩthiĩ kũu niĩ ndikũĩ kana nĩ akũinĩte na rũinĩra hau rĩ ũkũmũgiria kuga nĩkĩ? Ona ũhoro wa SHA waũiguirie oro hau? Ndũ? Ũhoro wa SHA. Reke njuge ũhoro wa rĩu ndeto icio cia SHA na kĩrĩ tondũ aingĩ ma icio ndiendaga gũciarĩrĩria. No nĩ waiguire ikĩario. Nĩ ciaririo. Tondũ no aramũthiĩte na control. Ndũrĩ na control ya kwaria. Ningĩ niĩ nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Ndibatiĩ gũthiĩ gũtwara mũcene wakwa. We mwega rĩ woigire atĩa? Ndũ. Akĩrĩ kuga niĩ njĩtagwo Wanja Asali na nyinĩte rwĩmbo rwa mũndũ gũthũire nĩ mũrogi. Gũcoka njuge atĩa ũngĩ we waiguire ndaiga atĩa? Niĩ ndiaiguire ũndũ ũngĩ tondũ arabu no although tũ video tuothe tũtiakĩrekereirio. Nĩ twarekereirio tuothe tondũ tuothe nĩ ndĩtuonaga kũu rĩ. Ũrĩa watũnganire na gakwa njugĩte ũndũ rĩ nĩ auge niĩ ndaugire Wanja Asali na niĩ njĩtagwo Wanja Asali na nyinĩte rwĩmbo rũrũ. Okay, rĩu rĩ na mũnene agĩkĩaria na akĩaria mũnene amũpromisire kaũndũ. Nĩatwĩrire maũndũ mau mothe nĩ megwĩka atĩ nĩ mekũhingia tondũ nĩ twacokire tũgĩtĩrwo rĩu mũndũ ũkũ deal na nyamũ icio acio me music copyright thĩinĩ twacokire gwĩtwo rĩu thutha oke atũtarĩrie ũhoro wa music copyright na kĩ na kĩ maũndũ na nĩ amũtarĩirie we nĩ wonire ta kwĩna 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 rĩrĩ kwĩna kamweneni atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra maũndũ nĩ mekwagĩra very soon. Okay. Yeah. Rĩu rĩ niĩ rĩ I was among andũ arĩa marĩ Facebook na ndonire ũkĩinĩra swimming pool. Nĩkĩ gĩagũtwara swimming pool-inĩ? Tondũ niĩ ona itoĩ kũrĩa ũrĩ ona itoĩ kũrĩa ũrĩ niĩ ndonire ka video kau ũguo na nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ cogothi ngiuga reke ndĩka download ngĩcoka tondũ ndienda ngiuga nyambe horere kũu nja kaĩ mwagire time ya kũrimũtha kũu nja ĩrĩa twĩhĩire mũthuri ũcio to mũthuri mũru tondũ atwĩrire atĩrĩrĩ ona ndathi mũtikamake no mũikare gũkũ mũtinde gũkũ nginya kĩ ũguo ithuĩ nĩtwagĩire chance ya gwetha handũ ũngĩkĩra ona okorwo nĩ TikTok okorwo nĩ yani ũndũ yani o ũguo tondũ nĩ ũngĩgĩire na ga chance kau no ti kuga atĩ swimming pool nĩho tũngĩekĩire no kwenda we nĩ harĩa wakenereire no harĩa wakenereire na swimming pool tũgĩtindaga nacio no ũkenerera kũu korwo ndendaga gũthiĩ gwĩkĩra maũndũ maingĩ na kũu rĩ no ingĩaingĩrire tondũ no tũkĩheirwo rũtha rĩu niĩ haha hakuhĩ na swimming pool niho ndagikenire ngiona atĩ kenjikire gabuti. Of course mũndũ ngoro ĩrĩa ya mũthugwiti ona haha twekĩra show nĩ kwĩna kũndũ kũingĩ tũngĩekĩra swimming pool ya hena kũndũ kũingĩ mũno tũngĩekanĩra show ngĩkanĩra show gũkũ na ona maĩ-inĩ ona maĩ-inĩ na kamera no ikũhota kũgũrĩka kũu thĩinĩ rĩu rĩ gabica gaku ka mbere karĩa wambĩte gũpost wĩna gĩtenga kau gatarĩ na thĩna gatiarĩ na thĩna andũ maigaga atĩa andũ maigaga atĩ horo gabica-inĩ kau gũtanamba kuma maũndũ gakuo nĩ kega gakuo nĩ kega beautiful ona bati gwĩkĩraga ũũ gakuo kau he kau tũtikoĩ you look yummy you look yummy nĩwona ndagĩka yakwa andũ kuona mbica cia kuma kũrĩa aborere tũtwarithie story amba tũtwarithie story rĩu rĩ mwarĩkia mũnene netikirie mũhũrwo mbica nĩ atuĩkire ningĩ nĩ mũndũ wendaga mbica kwĩ na gĩkeno gĩakwa thiĩte hau kwĩ andũ matendaga kũhũrwo ndikuona he mũndũ waregaga tondũ mũndũ wothe atinda nĩ gĩkeno kĩa mũtaru niĩ rĩ niĩ nĩ kwenda ndendaga tondũ ndirĩ ndakuhĩrĩria deputy president ũndũ ũcio nĩ wa gũtũ rĩu niĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wangenirie mũno na ũcio ti ũndũ wa kwĩrira tondũ harĩ niĩ he mũndũ tũire erirĩirie kuma mwana atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkarĩanĩra na nene nĩwanyita rĩu ta rĩu nĩ ndatũire njugĩte na mũthenya ũmwe nĩ ngakuhĩrĩria president kana nĩ ngakuhĩrĩria deputy president kana nĩ ngakuhĩrĩria onokorwo nĩ MP kwĩ mũndũ wĩriragia nginya kuona MP wakwa ũrĩa ndarĩ amuona na maitho ũndũ ũcio nĩ warĩ excited kaũndũ kau rĩ ndarĩ so excited ndoragia ona ngĩnjĩrĩte tũhũrwo gabica ona nĩ ndamwĩraga tũposti tondũ nĩ ũndũ ũrĩa yani warĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ gũkena we ũnyitĩte deputy president ũyũ na guoko ũkamwĩra ngeithia njĩtagwo Wanja nĩ niĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ wona nginya MCA wakwa ahana atĩa ũndũ ũcio nĩ watuĩkĩte excited so kaũndũ kau rĩ nĩ kaũndũ na nĩ kĩroto gĩakwa kuma niĩ nĩ njũĩ experience ĩyo tondũ niĩ ndanahũrwo mbica ndanatũka na president mbica ĩyo ndindangĩpost ona ndĩkĩrĩ gwakwa ngĩingĩra waro-inĩ itikĩrĩ kũu rĩu nĩ hũrĩtwo na ma president maigana ũna ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ I understand you rĩu rĩ andũ matingĩethire kũ understand kaũndũ kau nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩ aya good rĩu rĩ nĩ mwakĩhũrwo mbica nĩ mwahũrwo mbica nĩ mwĩ kũu nĩ mwa suspectaga kwĩna kĩũndũ kĩũru kĩngiumĩra niĩ ndiũĩ kana no numwo niĩ ndiũĩ kana no numwo tondũ rĩrĩ ndirĩ so innocent tondũ twathiĩ nĩ twetwo nĩ mũnene na mũnene nĩ mũnene na mũnene nĩ mũnene na nĩ wathi na ndahũrwo mbica ndahũrwo mbica mũndũ aimbakĩ rĩu njũrie atĩrĩrĩ no wambĩrĩirie gũpost mbica nĩgetha kũmenyeke ti kwega niĩ ndimenyaga tondũ ndacokire nĩ gũkora ngĩrumwo okay so ndiũĩ no wambĩrĩirie no we no kũigua rĩu nĩ ngaigua nganaite nĩwe wambĩrĩirie gũposti arumwo eheria angang'ania anga nake arumwo eheria niĩ na niĩ rĩ ũtukũ wa ũtukũ gĩthaa-inĩ kĩa hwaĩ-inĩ rĩ ngĩposti twĩna Kindiki ngiuga atĩrĩrĩ nĩ kĩarĩ kĩroto gĩakwa ma gũgacemania na nene ĩ niĩ reke ngwĩre irumi comment ya mbere yoigĩte atĩa atĩ eheria nda icio ciaku no rĩu wega wakwa rĩu naniĩ na irumi rĩ niĩ wega wakwa na irumi amorere we tũtwarithie kahora nĩ ndĩragũtwarithia niĩ niĩ host we tu ũrari host rĩu rĩ kambere koigĩte atĩa weheria nda icio ciaku ĩ gakerĩ ciaku ci hau we mari gakerĩ eheria maritho mau maku maitho congo anga ndũndũ yani ndetirwo maritho ona ingĩ ndirikanaga atĩ magũrũ maku coto merĩ magũrũ merĩ maku coto ngĩrigwo tene mũtiramonaga atĩ magũrũ mahana nyanya Ngai ndakwĩra andũ rĩu rĩ irumi rĩ Rĩu we ndũgwĩciria ũrute? Nĩkĩ niĩ no wa mbere rĩ nĩ ndamenyerire irumi. Na na niĩ ti atĩ ndingĩacokire atĩ njikare hau atĩ njoe kamera nume nĩ ningĩ tũkũruma na ingĩruma na mathaa maya itegũcokera. Koguo to you it was not new. No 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 warĩ shock. Na ndamenyerete no rĩu rĩ niĩ kĩrĩa kĩamakiri nĩ rĩrĩ niĩ na gĩkeno kĩrĩa nyuma nakĩo gũthiĩ kũndũ kũrĩa. Rĩu ningĩ nĩ kĩagarũrũka. Gĩacoka kĩagarũrũka manume. Irumi reke itherereke hau. Irumi reke itherereke tiga atĩ kĩrumo kĩruma na atagu. Ngai. Mwana witũ reke athererĩkio irumi. Mwana witũ athererĩkio irumi ma. Niĩ ndeto ĩyo ndiĩ. Ũmenye kwanja maũndũ mamwe irumi imwe ciarĩ personal. Ingĩ ciarĩ personal. Arabu rĩ no rĩu warora andũ aingĩ makũrumĩte rĩ ũkona nĩ kĩrĩa nĩ andũ. Arĩa mekwandĩkire kabisa ka mbere you look smart. Ngai. Jehova. We nĩ wacithomaga? Haha mũka wa Kindiki. Enda ũkaimbie nginya ngĩkĩra post ũguo enda ũkaimbie Karen. Thiĩ ũkainĩre Kindiki. Thiĩ ũgeke atĩa. No rĩu wega wa andũ arĩa makomentaga kũu rĩ ũngĩ arakwandĩkĩra tũtigũka na Eldoret na ndaciĩ Gĩkũyũ. Rĩu ũkona atĩrĩ kaũndũ kau no nĩ gakũhutirie kaũndũ kau. Nĩkahutirie no rĩu ũndũ ũmwe tondũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩ tondũ niĩ ndanarumwo nĩ kaũndũ kau ti kega ũguo ko. Ko ti kega. Ti ũndũ ũngĩkenerera. Ti ũndũ ũngĩkenerera. No rĩu ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa ngoro hũthũ rĩ nĩ ũkũhurũka. He mũndũ wakũrumire kĩrumi onawe ũgĩtheka ũkĩona ũyũ nĩ agũthekia. Wĩra mũndũ ũgĩkũruma ũrore kĩrumi gĩkĩ nĩ kĩritũ ũgĩtheka. Ndaikarire ũguo ndapostĩte mbica twĩna Samido twĩ kũu gwa Kindiki. Ndapostire toka hapa na hizo mapolisi zako za takataka. Ndaikarire ndathoma rĩu andũ marigagwo nĩkĩ kĩragũthekia. Polisi nĩ Samido. Rĩu Samido ati toka hapa na mapolisi zako za takataka ndio ndathiĩte rĩu kuga one time. Toka hapa na mapolisi zako za takataka. Ndo ndathekire arĩa twĩ hau akĩnjũria karĩ kĩ wanja ũthekire ũngĩma nĩ comment ya yathekia ndapost na Samido nderwo njehere na mapolisi zaku. Yani handũ make nĩ kũretheka ũratheka rĩmwe ndirĩ na choice. Tondũ nĩguo gũkĩrĩ. Tondũ na ndieheria post. Rĩu rĩ njũrie atĩrĩrĩ kwĩna aini angĩ marumagwo? Andũ nĩ marumirwo no aingĩ matiarumirwo. Tondũ aingĩ matiapostire. Tondũ aingĩ matiapostire. Nĩguo gwa. Harĩa gakurubu-inĩ karĩa mwahingũte nĩ mũkwaria gũkũ nĩ kũnyitanĩria andũ a Ngai. Ndĩrokwĩra no nĩ kũrumirwo no no ndokũmenya niĩ na niĩ nĩ kũũmĩrĩria andũ mũtikamake niĩ ndanarumwo nyingĩ no kũũmĩrĩria andũ. Ĩni. Rĩu irumi rĩ na andũ matũire marumanĩte rĩrĩa matikanina irumi ũgũtũra ũkũ. Rĩu rĩ nona rũciũ thaa ici rĩngĩ ũgĩka kaũndũ kangĩ magũkorwo magĩgũcibu. Andũ aya maugaga wĩ mwega no magakuoya wĩ mũru na macoka ndagĩka ĩngĩ makaingĩra inbox ngombera merĩ. Niĩ ũndũ ũmwe wangenagia mũno hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩ ũndũ ũmwe wangenagia mũno tondũ ndakĩmenya ndakĩona tondũ gũtirĩ ũndũ ingĩagũteithirie kana ũndũ ingĩkiuga tondũ ithuĩ no wa comment rĩu. No ma comment gũbũrũ. Wakĩrora ũguo akĩrora ũguo na mũthenya ũcio nĩ ta wagũrũkĩte ũingagĩra nginya live. Na nĩ wagĩire followers nyingĩ mũthenya ũcio. Mũno kwanza ndagĩire followers TikTok. Ona niĩ na followers nyingĩ ciongererekire nga ihinda rĩu. Koguo it was a blessing in disguise somehow. Follow ngĩongerera followers Facebook ngĩongerera andũ TikTok. TikTok kwanza makĩingĩha. Tondũ nĩ ndirikanaga wa postaga ka video gagathiĩ viral. Gathiaga viral. Na niĩ ndendaga gũikara ngĩpostaga mũkaruma na nĩ gegũgĩa makomenti maingĩ na maraiki. Gagathiĩ ta page ĩgokĩra. Ĩgokĩra. Ngakena. Ũndũ ũcio wangenagia mũno. Rĩu kwanza ndaikaraga ngaposti. Ndona mũtirĩ ngaposti kangĩ. Nĩ gagũteithirie mũno. So you took advantage of the season. Rĩu rĩ nyoko nĩ arumagwo? Arumĩtwo. Ekwĩrwo atĩa? Rĩu kwanza bamĩrĩ itũ ĩna ng'aragu mũno tũgũthiĩte nginya tũrĩ erĩ. Tũgũthiĩte ithuĩ erĩ kũgĩra mbia. Anyway, maũndũ mau nĩ tũtiaranĩria. Season ĩyo ndĩarĩ njega. Ndĩarĩ njega. No no harĩ o handũ yateithire na harĩ o handũ ĩragurarĩtie. Reke twambe tũcoke harĩa back. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, mwĩ kũrĩa rĩ nĩ mwarire ranji kũu Karen? Aca nĩ rĩu tũkĩrĩkirie tene mũcemanio ndiakwĩra warĩ wa tene. Wathirire thaa cigana? Irisha thaa 2 warĩ mũrĩku. Mũgĩcoka. Thaa 2 warĩ mũrĩku rĩu nĩ mũndũ kuma na njĩra ciake. Mbeca nĩ mwaheirwo? Ĩĩ no no ũgĩthiĩ kwa mũnene ume moko matheri. Niĩ ona gĩtũmi gĩakwa ona gũkena ndagĩthiĩ kwa mũnene ndamenya ndiriuma moko matheri. Nĩ ũkũinũka ũroretwo wega. Ĩĩ. Ona kana nĩkĩ bata ndũkuma moko matheri nĩ ũgũthira ndũkuma moko matheri. We no ũgĩthiĩ rĩ kĩrumi mbeca ciĩ mũhuko. We mwana witũ warĩ mũkenu. Okay, niĩ ona kĩrĩa kĩangenetie mũno nĩ kuona nĩ kũgeithia deputy president. Rĩu njoke njũrie atĩrĩ rĩu rĩ mwakĩrĩkia kũu ũguo mũgĩkiuma mũgĩũka rĩu gũkũ rĩu maũndũ macacire hwaĩ-inĩ. Macacire hwaĩ-inĩ. Na kaĩ ona ndigagwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ ici cia president tũtarumirwo mũno. Nĩ ũthiĩte State House? Twagĩcokire tũgĩthiĩ State House after 2 days. We nĩ wathire? Na mbica ikĩ ĩni ngwaga gũthiĩ nĩkĩ? We ũngĩtwo nĩ president ndũngĩthiĩ. Mbica ĩyo wĩnayo? Cia president cikĩihũire social media. We wĩnayo haha? Thaa ici ndiacĩvire haha. No ciĩkuo social media. Nĩ wageithirie president we? Wega. Wamwĩrire atĩa? My name is Wanja Asali. Iwa na icio cia gwa president guo ndauga atĩrĩ rĩu angĩkorwo twarumio gwa Kindiki ũguo rĩ tũgũkũ tũgwĩkwo atĩa nĩ tigũkĩũragwo. Na kwĩna amwe marĩ gwa Kindiki matathire gwa president magũrire guoya. Ndakwĩra twarĩ nao. Twarĩ nao na angĩ marĩ ngari-inĩ na angĩ marĩ kũ. No indo ikĩheanwo nĩ maumire. Ĩĩ. Ndakwĩra twarĩ nao othe. Nĩ njokete gũkuona ũkĩire mĩcemanio mĩnene ina deputy president. You know, how does it feel? It feels good. In fact, rĩu kwanza thaa ici ugaga atĩ mũciache huyo msichana. Kũu ona kũrumwo gwaku nĩ gwatũmire ngĩini mũno. Tondũ nake nĩwe ũheaga wĩra. Auga na ule msichana wetu asikose kazi. Na no gũkĩrĩhwo wega. Na no gũkĩrĩhwo. Rĩu niĩ nĩ gũkĩngiria ndute wĩra. Ĩĩ niĩ maũndũ maya ma empowerment ndũkanjaga tiga rĩu kũrĩa kũrathio gũtarĩ na Gĩkũyũ. Yeah. We rĩ nĩ wonaga ta wendirie rũrĩrĩ? Niĩ ndakĩmwendia ndendia ũ. Ta rĩu ngũgĩũka ngwĩre atĩrĩrĩ tũbuate njĩra ĩno ũgũbuata nĩkĩ? Itikwenda gwaku kana nĩ ũgũbuata kana ndũgũbuata. Yeah, it's your choice. Ũguo niĩ ndirĩ mũndũ nyendetie. Hatirĩ mũndũ nyendetie. We nĩ wĩra ũthiaga. Yeah. O ta ũrĩa ona ta ũrĩa andũ aingĩ mũno magĩthiaga wĩra. Yes. Rĩu ndendia ũ. Ndinakwĩra we na family yaku buata indorete na gũkũ. Kũu niĩ ndigakũbuate. Rĩu we rĩ we nĩ hakiri ciaku kũrĩa ũkwenda kũrora. Gũkũrora na gũkũ kũrora itherero kana ũrore na rũgũrũ. Nĩ choice ya mũndũ. Kwĩna rĩrĩ you know there are Kenyans mangiuga atĩrĩrĩ na nĩngwenda kũigua your thought about it atĩ everybody atĩ makĩrĩ arakaru ũguo na nĩ andũ matindĩkĩtwo mũno nĩ thirikari ĩno na makaiga hĩ ũgĩthiĩ mũgĩthiĩ kũu rĩ mũtieciririe you know mweciririe ũhoro wanyu mũtieciririe kũnyarirĩka kũrĩa andũ maranyarirĩka. You know what is your take about it? Ũkĩaria ta mũndũ serious. No acio andũ acio makiuga ũguo rĩ nĩ gũkorwo nao matiarĩ na chance ĩyo ya gũthiĩ. Nĩwanyita ũguo nake angĩarĩ na chance ĩyo ndangĩrahota kũiga ndangĩraria ũguo arauga sisi ni chance yetu tulipata ya kuitwa. Yeye time akiitwa atasema the same. Hawatasema same. Na tũtingĩkua ithuothe. Ndwakwĩra atĩ nĩwona nginya rĩu ta Wanjirũ wa Wayo ũrauga. Tũmũhũrĩre. Tamũhũrĩre. Wona Wanjirũ. Ĩĩ. Nĩwona hĩndĩ wanjĩrire yani Wanja ndũngĩnjĩta na hĩndĩ ĩyo aretwo gĩtungati gũkũ. Ndona agĩtwo gĩtungati ngauga atĩrĩrĩ Wanjirũ ũyũ kũnjĩragia ndingĩmwĩta tũmũkĩrie kona mbia. Gĩtungati. Wanjirũ. Gĩtungati. Twĩna Kindiki. Aya, karokire. Kindiki twĩnake gũkũ. Atĩ gĩtungati. Arahe ndeto aranjĩra arahe cia Karedi. Aya, aya ndũmwĩre niĩ ndĩ Manjirũngi. Ndĩramwĩra wandokeirie thimũ thinacara ndingĩgũkĩria tũkarĩe mbia. Ndamwĩra ndandi ndĩmwĩrage atĩrĩ wanja hũrage swimming nginya bikini. Aiga atĩ mũndũ ũcio nĩ witũ tũtingĩmũrekia bara. Nĩguo igaga. Nake ndakĩonanĩte na watho. Ĩĩ ndakĩonanĩte no ũyũ ndagũraga guoya. Wa macambĩki. Ũyũ ndagũraga guoya araiga atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩ etware o kahora oro kahora kahora. O kũrĩa riumĩrĩra. O kũrĩa riumĩrĩra. Ndegũkĩũrio tondũ naigua mũndũ no nginya agĩkorwo na mũrũgamo wake. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ kaũndũ karĩkũ waiguire arumwo ũkĩona nĩ very funny? Nĩ andĩkĩte ta nĩ akwĩra kũu. Ta niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ. Eragwo atĩ na magũrũ mahana nyanya. Ngai! Acoka akĩrwo eragwo atĩrĩrĩ. Mũndũ ũramuona wĩ mũnene ũguo ndarĩ hakiri. We nĩ kaũndũ karĩkũ waiguire akĩrumwo? Ĩĩ ndiamwetire irumi tondũ ndaigua nĩ mũrata. Ĩĩ. Ndiendaga kũmũhũra mũno na ningĩ ndiendaga ningĩ atĩ kũmũrekia. Ĩĩ. Tondũ naigua ningĩ tũtarĩ nake ndiko thayũ. Ĩĩ. Ĩni. Ũrĩrehagĩrwo 411 nũ? Tũngĩmenana na wanja no menya nĩu ndimenyaga mohoro ma bũrũri na wanja ũngĩigua wakaranja ũngĩigua wanja akwĩra kaũndũ ka mũndũ. Ĩĩ. Ĩtĩkia kana ũrege ũndũ ũcio wĩho. Agĩkwĩra hena mũndũ ũhiranĩte ihu ũmenye nĩguo. Ndakwĩra ndũkanamũkararie. Ĩĩ. Ngai rĩu mamwĩkũma. Ithuĩ twenda gũkũ ũguo handũ tũhorire tũrĩ ithuĩ erĩ. Arahe ũhoro haha agakĩnjĩra ũrĩa kũhana. Ũngĩmũmĩrĩria atĩa rĩu? Ta tue we wĩ mũtaarani rĩu tũtue rĩu tũtue wĩ ta wĩ wa Ngũnjiri. No atarane nĩ wamenya mũhiki ũyũ arĩ mũtangathi. Ngũmĩrĩria tondũ mbia ahihinyirie arĩ o wika mena nyoko yake rĩ. Nĩ na watho. Mũndũ nĩ akue mũrigo wake. Tiga ũguo ona ngĩũka gwakwa ũkaga ũguo. Atĩa njũkaga atĩa we? Njũkaga atĩa mũtangathi witũ? Ndũkareke njarie ndeto cia ũtangathi we. Aria ũrĩa nĩ cimakagia catering. Anjirũ nĩ akwĩraga ndĩkĩte ũkameme na maratathi ma catering. Ndarĩ ahe wega. Wakanja. Ĩĩ. Tareke ndeto icio itikoe mwerekero ũcio iroya. Tindia thayũ nĩ tũkwaria. Thank you so much. I love you. Thank you. We love you too. Okay, thank you. Rĩu rĩ, rĩu njũrie atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ affected ndaci ciaku Rita? Ndĩ-affectire mũno. Ndĩ-affectire mũno tondũ ndaci nĩ gũkwo nĩ ciokagwo. Tiga rĩu andũ terĩ makanjire ndaci. Irabu igĩrĩ nĩ ciakanjire hĩndĩ ĩyo. No ciakanjire rĩu date cina gũkũ thutha tondũ ona ndirĩ ndĩracikinyĩra. Tondũ ona date icio ndirĩ ndĩracikinyĩra. No niĩ rĩu arĩa mambukĩte aingĩ matia gũtirĩ no ndaci igĩrĩ tu ciakanjirwo. Na ciriona gũkũ September. Na nĩ ũkoragwo na ingĩ. Na rĩu icio cia September rĩ, no nĩ cirathiĩ cigwĩbangĩte. No ũkorwo mũthenya ũcio Kindiki agakorwo na ũndũ. Rĩu rĩ, niĩ ndingĩkĩaga gũthiĩ tondũ ndĩna ciana ndĩrathomithia. Rĩu ũndũ ũcio ũrakũrutire atĩa? You know, ũngĩgĩa na opportunity ya kwaria macambĩki oro mothe ma mũndũ oro wothe, you know, ũngĩmera atĩa? Ingĩmera atĩrĩrĩ, o mũndũ akorwo na choice yake gũkũ thĩ ĩno, na mũndũ atige gũtuĩrĩra ũrĩa ũngĩ atĩ tondũ nĩwamuona handũ. Mimi to me, niĩ ta rĩu harĩ niĩ, yarĩ gĩkeno harĩ niĩ. Rĩu we gũka kũnuma nĩ ũndũ wa kaũndũ ngenereire rĩ, ndikuona ta hara make sense. Na nyingĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũkiona atĩ tondũ niĩ ndĩ mwena ũyũ na we wĩ mwena ũyũ, atĩ tũtibatiĩ kuona andũ nĩ mendane. Yeah. Watu wapendane. Yes. Ndũrĩ gwa president maikirio kĩndũ kĩega. Nĩ kana nĩ kũngũrĩra kĩndũ. Kwega. Ũgũrĩa kũngĩ ndaiguaga nĩ 50. Ona si 50 rĩ, ũkĩrĩte rũcinĩ thinacara nĩ kũndũ wonete 50. Niĩ nĩ ingĩaga thũkũma ngiri 50 ndihũra mweri gwetha kũrũra kũrũra. Niĩ ndiokĩrĩte kĩrĩa, ndokĩrire na ngĩthũkũma na ngĩcoka toro. No nĩ ũra, no hĩndĩ ĩyo, no we nĩ we advantage mũno, we ũndũ ũmwe nĩ ta gũkũiguagĩra tha mũno rĩ. At least we nĩ ũkũhũra ĩrĩ wone ũhote ũhurũke. Rĩu niĩ ta nĩguo ndĩ sober ithe tingĩkĩũragwo nĩ ũhoro. We nĩ ũkũhurũka. We nĩ ũkũhurũka wa maitũ. We rĩ nĩ rũcinĩ tene ũnjũragie atĩ anja nĩ gũkwendera kuo nĩ depression wĩ. No gatagatĩ ka andũ acio othe anga we nĩ warumirwo mũno. Ĩĩ Niĩ nĩ tarĩ ndakuire mbũri ta ngwĩciria atĩrĩrĩ na niĩ ndekire na mathabu makwa atĩ ũngĩona ũkĩrumio ũguo rĩ rĩtwa wĩna rĩo. Na nĩ wathondekire rĩtwa season ĩyo wega biũ. Ndũngĩrumio ũtarĩ na rĩtwa. Niĩ hena mũini ũmwe wandĩkire atĩrĩrĩ wa gospel. Jehova karĩ kĩ akĩrwo kĩhera hau takataka ĩno. Arabu ndũrĩ wona ũru ta rĩrĩ ũguo andũ mathiaga makĩra atĩrĩrĩ atĩ uganga kĩ kĩ kĩ. Nĩwona mũndũ wothe wathire ku apologize acokire nyingĩ akĩrumwo akĩrumio o irumio iria kũrumagio ona kaba ngĩkirire. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ angĩkorwo aya mathire kũgamba marumwo rĩ ndĩikarĩra na irumi ciakwa. We ũkĩhorere oro ũguo. Na cigũikara hau na citirĩ cigũikara o hau ti haro ya mwĩrĩ. Na macambĩki ndũrĩ na mbara nao. Niĩ ndirĩ na mbara na macambĩki. Njũrie atĩrĩ nĩwarekeire andũ arĩa othe makũrumire? Nĩ ndĩmoheire Wanja thĩ na igũrũ nĩohere. Ndũrĩ na thĩna na mũndũ. Niĩ ona ndikoragwo na thĩna na mũndũ niĩ. Arĩa makũrumire nginya ciugo personal. Ona acio niĩ ndĩmoheire. Ndũrĩ na thĩna na mũndũ. Ona ndirĩ na thĩna na mũndũ ona niĩ ndikuaga maũndũ. Na no mendete. Na no ndĩmendete. O no thaa ici poster makauga atĩrĩ sina nguvu ya kuchukia huyu msichana. Sina nguvu ati mnapatanga wapi nguvu ya kumchukia huyu na ndio nĩarakũrumĩte. Na no ũgacoka uge wĩ very smart. No ũgacoka uge wĩ very smart. Magũikaraga ũguo magakũria Wanja, hey, leo uko smart uvange hivyo. Rũciũ rũrũ rũngĩ akwa atĩ hey, uhana ngoma. Watoa hapa miguu zako za left za takataka. Wewe wikagĩrio mahigo koyo ke ya karabo. Ah, iende sana. Nyamũ nĩ thonge. Okay, rĩu rĩ nĩ tũra expect kĩ wĩna maũndũ tũrerĩgĩrĩra soon and very soon. Ndĩna rwĩmbo ndĩrenda kũrekereria. Although ndibangĩte date no nĩcutĩte nginya video. Rĩu andũ makorwo makĩ expect. Ũregaga kũnjĩta nĩkĩ shoot-inĩ icio na niĩ hiũ ngĩenda. Nĩ ũkũhota. Njĩrwo nawe heria nda icio ciaku ihana. Ngagwĩta Vixen nĩ ũkakomĩrĩria. Vixen nĩ ndũĩ? Vixen. Nĩ ndũĩ ĩyo? Ũkorwo video Vixen wakwa rĩu tũcuti ũkorwo karwĩmbo ka wendo tũcuti nawe. Ndũnjĩte ma. Tawe nĩ ũka behave. Nĩ ũka behave. Of course. Ndakũnyita wega ũguo ũka. Ngakena mũno ni. No wende. Ai ngĩkena mũno ni. Ĩtagwo Vixen. Ũgũkũringana ũkũringana na height. Ndũgakiuga ndũ kamunguna. Ũkũringana nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ndĩracuti hĩndĩ ĩyo. Ona twaga kĩa kũrũgama tũgĩcutĩre handũ tũkomete ũguo onokorwo nĩ gĩtanda-inĩ. Githĩ ndironire rwĩmbo ũcutĩte wĩ gĩtanda-inĩ mũthenya ũngĩ. Ĩ wega. Wega no ndacutĩte nau. Na ndarĩ ndĩ wiki. He mwanake warĩ hau. Gĩtanda-inĩ? Arĩa acio makuĩaga karĩa ithe ti arũme. Ngũgwĩta cuti ĩyo ĩngĩ. So thank you so much Wanja, and you are a very strong woman. Na thank you so much. Nĩngenagio, you know, sometimes you know, maũndũ macio mothe, you know, na irumi icio nyingĩ na kĩ na kĩ, you know, mafansi nĩ wega ũkama understand. Koguo tũroiga mafansi mwena wa ũmũthĩ rũciũ no kũimĩra kĩũndũ magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na no wega ũkĩra mafansi, you know, ũkamera, you know, we understand the situation that is in, na maũndũ marĩa mekuo, na Ngai akĩrĩ oro na hinya. Na maũndũ mothe no mekwagĩra. Na twĩrane atĩrĩ mũndũ wothe eko nenda ũka make decision wega oya kura. Oya kura ya nĩguo. Nĩgetha hĩndĩ tũgathiĩ ũgĩthiĩ gũtua itua 2027 rĩ ũgakorwo wĩna kura yaku nĩgetha change you ũrenda kũ make you go and make with your vote nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩcenjia na maũndũ mothe nĩ makorwo me mega. Kũrĩa YouTube yaku andũ no maraingĩra kuo. YouTube andũ no mathiĩte wega. No tũrorete twĩ 130 kĩ subscriber. Tũrorete 140 no tũteng'erete wega ona YouTube. Rĩu tũkĩrekereria rũngĩ rĩ rĩu noruo tũkuona nĩtũkũhope nĩ rũgũcukuma cukuma kũu kũngĩ. Nĩ mũrĩgĩine na ngaru ya Junior ngĩrĩkĩrĩria. Nĩ tuonanangaga o gũkũ mĩkawa-inĩ tũcemanangagia. Ndonete mũndũ wĩkĩrĩte gabica gake akaiga atĩ Akenya atĩ ena Kenyatta atĩ Akenya airĩtu matingĩora toro. Ti kũrumithia mũthuri ũrĩa ũngĩ. Ũcio nĩ kũrumithia na ona andũ amwe nĩ mahĩtagia mũno. Nĩ kwenda kũrumithia andũ. Ona niĩ twakwa kwanza hĩndĩ ĩyo andũ maroyaga atĩrĩrĩ, eheria takataka ĩyo. Aratiga ũguo. Thiaga ũkona mũndũ andĩka atĩrĩrĩ, mutaambia aje Wanja Asali. Rĩu nĩ mũndũ ũcio arakorwo akĩenda, arakorwo akĩenda followers. Rĩu na inyuĩ mũgaitĩka kuo. Na irumi na irumi na irumi. Agakĩgĩa agakĩo followers onake. Nĩwona andũ megwĩkaga ũguo? Ona nĩ ũmwe. Atĩ kiugo kĩmwe kũrĩ Wanja Asali. Nĩ ũmwe. Awecia nĩ ũmwe. Warumirwo ũrĩa Gatonya arumagwo 2022. Na agĩkorwo nĩ atũire mũthuri ũcio rĩ, na nĩwona arĩ o kuo eyũmĩtie ta eyũmĩtie. Na nĩũĩ nĩ wa gwitũ. Andũ akwa inyuĩ anga nĩ mũkĩrumagio. Nĩ maĩ neighbor. Andũ a gwitũ anga nĩ tũrumagio. No wega na gũkũ nĩkuo tũthũkũmagĩra gwĩtagwo social media na nokuo tũikaraga. Rĩmwe nĩ gũkaritũha, rĩmwe gũkagĩra na maũndũ macio mothe, na nĩ twĩraga Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nyũkwa akĩrĩ oro kuo wega? Arĩ o kuo wega, ndarĩ na ũru. Ndĩmũtigire arĩ thayũ. Yes. Nĩ wega. Nĩ wega nĩ tondũ ndĩrakũmicĩte mũno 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 tondũ kĩu kĩrĩ mũndũ wakwa. Nĩ gũkũmicĩte ĩ? Nĩkĩ harĩa ndĩigire kĩ mũndũ ũcio ambia arumarumio rĩu agĩũka haha akorwo rĩu e very strong. Tondũ ndingĩa withstand kuona ũkĩrĩra. Wekire wega mũthuri. Although ndĩramenya ndũngĩũka haha ũtarĩ mzinga hĩndĩ ĩyo. Wĩha? Wĩha? Hĩndĩ ĩyo tiguo ndakĩoe ndeciragia. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo nĩingĩoka nĩingĩokire ndĩ mũndũ ndĩ mbĩrĩrĩki ũru mũno. Koguo nĩ ũnyuaga? Reke njuge niĩ ti kũnyua itanyuaga, njohi nĩ nyuaga. He mũndũ ndĩrorire ũguo aranjĩra atĩrĩrĩ, ndĩraga kũnyua nyonge. Na nĩũĩ ndanaria ũru. Ndanaria ũru. No kũnjokeria ũrĩa ndĩrabatiĩ gũcokerio. Ũrabatiĩ gũcokerio ũndũ ũcio. Uga ũhoro. Andũ akwa na andũ aitũ, andũ a Ngũgĩ wa Karanja, sisi tumeenda. Asante sana. Thank you. Ndũrĩ na story. Nawapenda. Unawapenda? Eni. Haya, thank you very much wĩtagwo Wanja Asali. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Rĩmwe sometimes rĩ, nĩ wega gũtheragia maũndũ na nĩ wega kwaranĩria na andũ tondũ kwaranĩria nĩ kwega na kwaranĩria nĩ gũtũmaga mũndũ ahone, nĩ gũtũmaga maũndũ macenjie na maũndũ mothe magatuĩka ma gũkorwo makĩagĩrĩra. Thank you for taking time gũka nĩgetha waranĩrie hamwe na ithuĩ. Na mami witũ nĩ anjũragia atĩrĩrĩ, Wanja ahana atĩa? Aya. Mũtumia ũcio tũbatiĩ tũmũcerere rĩngĩ. Tũgũbatiĩ tũmũcerere rĩngĩ. Nĩaranjĩraga. Tũgũthiĩ kũ? Tũgũthiĩ rĩ? Tũgũbanga mũthenya ũmwe tũthiĩ kũu. Kũu ndĩna Ngũgwĩta kwanza tũhingũre nyũmba ya mathĩ. Hey, congratulations. Thank you. Tũrathiĩ rĩ? In 2 weeks time. Nĩngũkorwo ndabanga. Yani you are not aware event ya 2 weeks times na ndũĩ nĩ rĩ mũthenya ũrĩkũ? Ndiũĩ nĩ mũthenya no gũbanga ona ti 2 weeks time kana 3 weeks tondũ ndirĩ ndĩrabanga. Ndirĩ ndĩrabanga wega. Ndĩrenda ũrĩbange kahora na arata na nĩgetha tũthiĩ. Na to nginya tũthiĩ Saturday, no tũthiĩ ona weekday. Ona weekday Friday. Na nĩũĩ niĩ magongona maingĩ makwa njĩkagĩra Friday. Ngai nĩ andeithĩtie ngahota gwakĩra aciari acio akwa. Tondũ nĩ manderete na thĩna. Nĩũĩ gwitũ tũtirĩ gwitũ mathĩna marĩa tũreretwo namo rĩ nĩ maingĩ. Ndaigua ũkiuga kwanyu ngauga we aria no na gwitũ rĩ. Nĩma andũ acio maraiga andũ rĩ hakiri nĩ marahenanagia wĩ nacio. Eko nĩcirie gwakĩra mũciari, that's a big blessing. Nĩ nĩ njũĩ gũsupport mũciari rĩ nĩ kũrehagĩra mũndũ kĩrathimo kĩnene mũno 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 mũno. Rĩu to kũina gwa Kindiki rĩu. Rĩu thaa ici rĩu ũrĩina nginya gwa president rĩu. Ndĩkĩtie maũndũ ma kũu gwitũ rĩ, rĩu onaniĩ no hote rĩu gwĩbanga na ningĩ ake gwakwa kahora. O kahora o kahora. Tondũ Ngai nĩ mwene irathimo ciothe rĩ. Ngai nĩ egũkũrathima na rĩu ningĩ nĩũrona Ngai nĩ agũteithĩtie na kĩhiko kĩu nĩ ũhotete gũikara. Nĩguo. Ta menyama. Ti ta iria ingĩ. Ta imagine. Ũcoke ũrumĩrwo gathuri oro kau. Njoke ndumĩrwo gathuri o kau gakoma. Tuonete thĩna nako, tuonete thĩna nako mũno. Nĩ tũrĩmĩire kĩhiko kĩu. Hena rwĩmbo rũirĩtwo atĩrĩ, ndiũĩ kana rũirĩtwo, nĩnyonete thĩna mũingĩ thĩ-ĩno ya mathĩna. Ĩno ĩrĩtwo nũ? Tondũ warĩ na Danieli irima rĩa mĩrũthi, no Ngai witũ wĩ mwega ndwamũtiga. Mũndũ oinĩte rwĩmbo rũu. Ngai witũ nĩ mwega ndwamũtiganĩirie. So you know, be strong na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Metagwo macambĩki maitũ na maũndũ mothe nĩ mega. Ona ningĩ tũtiũĩ kana 2027 rĩngĩ ũcio ũrarumwo rĩ nĩwe ũgakorwo. Nĩwe ũgakorwo kuo. Maũndũ ma you never know. Maũndũ nĩ macenjagia. Ĩni. Okay, ndĩmuonaga kũrĩa na wamũshoot. Nĩ akomenta my women rap. Na nowe nĩ maitũ witũ nani no rĩu. Ko nĩ menta atĩa niĩ ndingĩingĩra siasa tondũ wa mbere niĩ ndingĩhota rĩu ũraiga irumi ici ciakwa niĩ ndĩrarumĩtwo rĩu ndihota. Njũrie atĩrĩrĩ, you know sometimes nĩguo ndĩreciragia atĩrĩ, what about mũnene wa bũrũri? Angĩkorwo niĩ ndĩraruma ũcio na mũnene wa bũrũri no omĩrĩirie rĩ. Na Rigathĩ na marumarumwo oro mũthenya o mũndũ arumagwo mũthenya o mũthenya o mũthenya rĩ, niĩ nĩ ngĩkĩite kweri. Ndũngĩita. Ndũngĩita. Nĩ ũrĩ wathiĩ kwa John wa Phone Place? Ĩĩ. Na muthuri ũcio thimũ ĩno ndagũrire kuo S24. John wa Phone Place nĩ mũthuri wa bata mũno mũno makĩria, na nĩ arahe andũ othe, mũndũ wothe ũngĩenda kũgũra mamu wao kana baba wao thimũ, wathiĩ gwa Phone Place nĩ ũraheo discount nĩgetha ũhote kũgũra mũciari waku thimũ. Ũngĩenda kwa ĩno nĩ S20K? 12 S24. S24. Ũngĩenda gũthiĩ S25 rĩ, no ũtwarĩre John ĩno, wongerere tũbeca tũnini, nake akũnengere thimũ ya S25. Haya, ũngĩenda gũthiĩ kũu ũguo rĩ, no handũ ha ciana cigathaka na thimũ yaku, tondũ ciahota kuona maũndũ maingĩ mũno gũkũ thimũ-inĩ ĩno rĩ, tondũ we ũkĩrĩ wa maũndũ rĩ, mathiĩ gwa Phone Place rĩ, makaheo tablet cia ciana. That's how, ũguo nĩguo Phone Place marutaga wĩra. Andũ angĩ mũno rĩu Phone Place nĩ makũrĩte, ta rĩu kambuni ĩyo rutaga, ta rĩu kambuni ĩyo rutaga ũthia ya Kindiki rĩ, ũngĩthiĩ kũu rĩ, Phone Place no Lazima useme ya Kindiki. To rĩu ti rĩo rĩtwa rĩrĩa rĩrakĩrĩa, makahota kũnyitana na kambuni, kana ta gũkũ ta Golden Palm, makarehera andũ othe thimũ ũguo ũguo ũguo. Nĩ ũrĩ wathiĩ ho? Niĩ nĩ thiĩte ho, ndirakora nĩkuo, ndirakora nĩkuo ngũrĩte ngũrĩte ĩno. Ngũtware arĩ niĩ rita Nĩ rĩrĩ. ũkũndwara. Ngũtware kwa John wa Phone Place. Kũndwara nĩ ngũcenjia ĩno na S25. Ĩĩ. So John wa Phone Place, tũgũka gũcera gwaku, na ĩkorwo wĩ hau ũguo no wende gũkorwo ũkĩambugĩra thimũ yaku, wathiĩ gwa Phone Place maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Nĩ mendagia indo cia gaming. Nĩ andũ mendagia indo cia gaming, mendagiria Phone Place. Indo ici ingĩ kĩndũ kĩngĩ mendagia nĩ kĩndũ ciĩtagwo speaker cia Bluetooth cio ciothe nĩ mendagia. Ta rĩu woka haha, tondũ we wĩ mũini, ũgekĩra rwĩmbo harĩa, ũga connect na thimũ yaku. Phone Place meho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra njega. Na nĩo ũngĩthiĩ ũgugu, ici ti story cia njamba, ũgugu the leading company ya kwendia thimũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, number one ĩrĩa ĩkuma, Phone na ti ũndũ Place atĩ Kenya. ũgũtinda ũgĩka ũguo, no kũgugu kũgugu ona wewe hau gugu nĩ Phone Place, nĩyo kambuni ya mbere kwendagia thimũ ciothe legit. Ĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Phone Place nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra, na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Finally tũgũtiga na andũ metagwo Train Africa na Marvel Hills. Thank you very much, see you next time, God bless you. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa. Kambuni ya Train Africa ĩkoragwo ĩgĩkua thũgũrĩ cia wendia wa mĩgũnda na nĩ njĩhokeku. Ndoka haha gũgĩtĩra igongona tũgakorwo narĩo mweri 5, igongona rĩa gũ celebrate kũheana title, igongona rĩa Thanksgiving, ona igongona rĩa kũrĩanĩra, tondũ nĩ tũderivĩte ũrĩa tweranĩire na tũgakena nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwĩhoka. Igongona rĩu rĩgakorwo along Thika Road, handũ hetagwo Juja High Point, mũkawa-inĩ wĩtagwo Silver Luna Gardens, opposite Gachororo Secondary School. Angĩkorwo wĩ hau nawe ndũkahota gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ kũhetũkĩra means ciaku, no ũke obici-inĩ citũ harĩa mwena wa Ruiru, BD House, second floor. Nĩ tũgakorwo tũkĩoya andũ hau tũmatware kũrĩa igongona rĩgakorwo. Igongona ritũ rĩkambĩrĩria thaa 5, tũrĩkie thaa 9. Tũgakorwo na ageni aingĩ matumagarĩtie a kambuni ngũrani ngũrani, tondũ nĩ tũraugire rita rĩrĩ kambuni nene ona nini nĩ irĩ supportanaga. Nĩ tũmanyitĩte ũgeni onao harĩa hothe marĩ, arĩa matwĩrĩte nĩ magoka. Twĩna ageni angĩ makauma nja wa bũrũri moke manyitanĩre na ithuĩ mũthenya ũcio, tũkamendithĩria thabarĩ njega makĩbanga gũka ona magĩthagathaga gũgakorwo hamwe na ithuĩ. Ona kũrĩ ageni aingĩ me gũkũ bũrũri-inĩ, arata aitũ, arata a kambuni nĩ magoka mũthenya ũcio. Ũka ũ celebrate na ithuĩ na ndũkariganĩrwo gũgoka na mũrata, tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũcio. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ arĩ niĩ nĩ 0713 64 22 21, na ũngĩenda kũhũra kambuni ya Terina Africa, ũkĩenda kũ book mũthenya ũcio, ũkĩenda kũria mũkawa ũcio wĩha, nĩ 0794 355 161. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kambuni ya Terina Africa nĩ kambuni njĩhokeku, guoka nĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Ha marĩtwa njĩtagwo Joe Mũcithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris, wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma na nja. Ha marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Marvel Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Marvel Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na bamĩrĩ yakwa thikũ 3 kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Marvel Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio Nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Marvel Hills Safaris obici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Marvel Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Marvel Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombatha, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twĩna offer ya Dubai ĩrarani nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150,000 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe mekũ book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718 840 063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera obici, obici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.